Naikuru akĩgũra Peugeot. Rĩrĩ ciũngano kanitha-inĩ itanyĩtwo gũcokereria mũthenya wa rũciũ, atungatĩri nĩ mathiĩte na mbere na gũteanĩria mĩtaratara ĩrĩa yaheanirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Mwena wa Waru Bagamoyo kaunti-inĩ ya Naikuru, atongoria aya makanitha arĩa marĩtie thutha wa igongona rĩa mathiko nĩ mateanĩirie makĩria mwerekera wa andũ arĩa makĩrĩtie mĩaka 58 gũkorwo magĩthingatwo kwaga kũnyita itemi ciũngano-inĩ ici, makiuga thoko-inĩ ũndũ ũmwe na ngari-inĩ cia ũkui wa mũingĩ gũtirĩ na mĩkana ya mĩaka. Hawa watu wa miaka 58 kwenda juu hawajakatazwa ndani ya basi, hawajakatazwa kuingia katika mahoteli na wengine hata wanaingia katika mabaa na hata sokoni na mahali pengine public places hawajakatazwa, hata kwenye maziko hawajakatazwa. Lakini kwa nini kanisa tu ndipo wamekatazwa? Mwerekera-inĩ wĩgiĩ gũtabania magongona ma ithaa rĩmwe, atongoria aya maugĩte rĩtingĩigana mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo kanitha-inĩ ciao. To us this is very unfair, kwa sababu tuna vilabu ambavyo vinafungwa saa 3, inafunguliwa kama saa 10 ama saa 11 mpaka saa 3, masaa 5, masaa 6. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mathingatĩte thirikari kũregeria mĩtaratara ĩno, makiuga hamwe na kuongererwo mathaa ma gũtabania magongona, o kanitha nĩ ĩbatiĩ gwĩtĩkĩrio andũ makĩria ma 100 kũringana na ũrĩa kanitha igana. Na kama kanisa ni kubwa, tumeweka viti distance ya 1.5 meters or 2, na bado kuna nafasi inabaki nje. Je, hiyo nafasi ambayo imebaki, mbona tusiambiwe tuijaze? Naguo kanitha munene wa SDA Nairobi watinda ũhingĩtwo mũgarũ na matanya ma gũkorwo atĩ ũmũthĩ nĩguo matabanagia magongona mao. Mũthikabu mũnene gũkũ akiuga mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari nĩ ĩramaritũhĩra. Hivyo tulionelea tuendelee tu na service yetu virtual vile tumekuwa tukiendelea tangu mwezi wa 3, na tumewaambia washiriki wetu waendelee tu ku-view na kuendelea ku-receive services mpaka tuone kama kutakuwa na mabadiliko. Ona kuhana ũguo, thirikari kũgerera minista wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Mutahi Kagwe yugĩte atĩ mĩtaratara ĩno yathondekirwo ĩkuruhanĩtie atongoria a makanitha, na ũguo itua rĩa atongoria a ndini kwaga kũhingũra kanitha nĩ rĩgũteithĩrĩria na njĩra nene kũnyihia ũtheremia wa mũrimũ wa COVID-19. They have seen that they cannot be able to follow the protocols, they cannot be able to contain people the way the protocol proposes, and those who cannot be able to contain the people in accordance with the protocol are not opening. And it is themselves who are making those decisions. And we are grateful. Rĩu maitho mothe marorereirio kanitha-inĩ ngũrani mũthenya wa rũciũ, atungatĩri marĩ na mwĩhoko wa atĩ etĩkia nĩ makeyumĩria nyũmba-inĩ cia ihoero thutha wa mĩeri ya gũkorwo makĩnyitanĩra nenda-inĩ cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Ndirangu.